Ona kiumia kimwe gĩtarĩ gĩthiru thutha wa tharĩkĩra ya aici a mahiũ ĩrĩa ĩratigĩria andũ ana makuĩte na angĩ atatũ magatigwo na nguraro njũru barabara-inĩ ya Marigat gũthiĩ Chemolingot kaunti-inĩ ya Baringo. Tharĩkĩra ĩngĩ nĩtabanĩtio itũũra-inĩ rĩa Chemoe na gũtiga andũ erĩ makuĩte. 11 marĩ na nguraro njũru hamwe nao maabithaa 8 a mũhohio. Tharĩkĩra ĩno ya mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthĩ wa gatano ĩtigĩte hau itũũra-inĩ rĩu rĩa Chemoe kũrĩa namba nene ya mahiũ metharĩte na ekinaĩ na makumi ma famĩlĩ magacũngĩrĩrio gwĩthara. Tunataka tu tuambie serikali ya kwamba aone jinsi ya kutatua hii maneno ya banditry katika North Rift. Isiwe tu kwamba kuna jamii nyingine karibu inakemewa ama wanalaumiwa wanafanya nini. Hiyo maneno ndio itasidisha zaidi. Tunataka amani na amani si kufanya hivyo. Leo hii watu wawili waliuliwa. Moja wao ni ndugu ya huyo pastor Kandie, Reverend Kandie huyu. Na huyu ni relative yangu. Ndio unasikia nimestuka sana. Ya pili, kuna vijana saa hii wanaletwa kwa kari ya county ambayo wameumia kichwa, wengine moja ameumia mkono hapa. Tharĩkĩra ĩno ĩhanĩkĩte ũrĩrĩ Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen aratavanagia mũcemanio wa ũgitĩri na honge ciothe cia ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa kampi ya Moto rĩrĩa rĩrĩ kilomita nini kuma harĩa tharĩkĩra ya Chemoi ĩratavanĩirio. Tharĩkĩra ĩno ĩtigĩte ciũria nyingĩ kuona ĩratwaranire o rĩrĩ mũcemanio wa ũgitĩri ũrathiaga na mbere. Murkomen augĩte maabithaa a mũhohio nĩ megũthũrimwo werũ, akĩhithũria 25 nĩ maikĩtio ngono thĩinĩ wa mwaka ũmwe thutha wa gũtiganĩria mwĩto wao wa ũgitĩri na gũtuma ndũgũ na aici a mahiũ na kwĩingĩrania ciĩko-inĩ ici. Nishasema kwamba lazima all the NPR kwa Kerio Valley region wakuwe vetted afresh. We don't want to train a militia. Ati serikali imetrain mtu, tumepatia bunduki, anakuja kutoka hapa anaenda kufanya kazi ya ukora. We will not allow, and I'm telling you, and ndio muende muambie NPR. The Bible says to whom much is given, much is expected. Kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police, they must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals ambao tutamalizana na hao kwanza kabla hata tutafute wale walikuwa msituni before. Gikundi kia atongoria kuma kaunti-inĩ ya Baringo nĩ makomithitie tharĩkĩra ya Chemoe makiuga Minister wa ũgitĩri nĩ aremetwo nĩ wĩra ĩndĩ ciĩko ici ithiĩte na mbere gũtavanio kwa mĩaka mĩingĩ. Mwena-inĩ wake Minister Murkomen nĩ orotete amwe ya atongoria akiuga nĩo marakĩrĩria ciĩko ici. Up to now 20 years down the line, about almost 2 billion kwa CDF imekuja kwa Tiati constituency. And there is no one secondary school in a whole location called Silali. How is it possible? There must be something wrong. There must be something wrong. Pesa ya barabara inaenda wapi? Pesa ya mashule inaenda wapi? It means insecurity is enriching other people because resources are not being accounted for in that constituency. Na tuambiane ukweli jameni. Aikari arĩa magurarĩte mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Baringo rĩrĩ mĩĩrĩ igĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũyũ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.